Sanitary pads kwe hindi twaheanaga ithuĩ the 47 na twaheirwo o mwaka wa mbere tu tukiehererio na kuma twehererio uhoro wa sanitary pads nĩ thĩna mũnene mũno. Ithuĩ rĩu tũrahũthĩra ta niĩ mama county wa Nyandarua ndĩrahũthĩra mbeca cia GAF kũgũra sanitary pads nĩgetha tũhe airitu na itingĩigana airitu nĩ aingĩ no thirikari no ihote na niĩ ingĩhoya mũno thirikari entrust the 47 women representatives kana mama counties aya no mangĩhota kũgaya sanitary pads tondu ciatwarwo ministry ingĩ nikio twina mathina maya nikio rona airitu makidrop kuma cukuru makora ni tondu makinyirirwo ni ihinda riu na ndari na sanitary pad ni kura moraga cukuru. Ihinda riri ria covid airitu ni maratwikire disoriented na githomo kiao kiragwa thi uguo muthi ndatinda nao na ndamonia gitumi kiria kiagirire nigetha mathome wega no muhaka mekire BD na no muhaka meitikie na ndamaririkania nio maturite matongoretie Nyandarua na matiagirire gukorwo ati riu ni mambiriria guikuruka na ngithiururuka ni ndakorana na airitu amwe aria hindi ya covid magire mahu kwa bahati mbaya nacio ni twaiguanira nao ni megucoka cukuru amwe already ni njoketie na aria matacokete ni tuiguanire nao ati ni megucoka ni tondu turenda ciana ciothe ithome ona korwo kwina difficulties muturire wina hinya muno no muhaka ciana citu ithome ni ndira encourage muno to ciana cia tuiritu tu ona cia anake ni tondu nakuo no kurari na mawaganu maingi uhoro wa kunywa thigara uhoro wa kunywa fangi uhoro wa kunywa njohi no muthi ni twamariria na ni njui wega ati performance ya Nyandarua this year ndigukorwo ria irahanaga hindi wengiriria